Thikũ igĩrĩ mbere ya kũrekererio kwa riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ya BBI na ũteti ũrĩa ũrigicĩirie riboti ĩno no ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũrũgamĩrĩri wa atumia Wangũi Ngĩrĩcĩ nĩ ehĩtĩte gũtuĩkania kaũntĩ-inĩ ĩyo agĩbingana na riboti ĩyo ya BBI makĩria akorwo ndĩgũkorwo yendekithĩtie kuongererwo kwa icigo cia ũmbunge thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga. Mukikuja kutuambia maneno ya BBI, lakini msikuje kutuambia ni kwa sababu fulani munaitaka. Mtuambie ni kwa sababu tutasaidika kama Kirinyaga County tutaongezewa one more constituency. Arĩtie ũũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbĩri hĩndĩ ya igongona rĩa kũhothithia mbeca kũrĩ gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi mwena ũcio, akiuga no nginya riboti ĩyo ĩkorwo ĩkĩrĩire gũkinyanĩria mendekithia ma mũingĩ wona korwo ti ũguo mamĩteanĩrie. Tunataka watu wa Gĩcũgũ wapate barabara mzuri. Kama BBI itakuja kusema kwamba hizi shule zetu tutakuwa tunatengenezewa na watu watoto watakuwa wanasoma katika classes ambazo zinanyesha ndani, sasa tutaisupport. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a, etĩkia kanitha-inĩ wa ACK Karia-inĩ mwena wa Gakĩndũ, Kamacharia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩmeranĩire kũnyita mbaru riboti ĩno wona mamba mathoma mendekithia marĩa megũkorwo riboti-inĩ ĩyo. Ndikwenda gå support BBI na ndiraregana nayo, no nĩ ngwenda kuga ũhoro wa handshake nĩ tũtwarĩte wega mũno tondũ nĩ tuonete thayũ thĩinĩ wa bũrũri, andũ makendana, ona mĩthiĩre ĩkahũtha na biacara ikagĩra. No ũrĩa ngwenda kuga rĩu tũikarĩte twĩ neutral tondũ kĩu nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩhingũre. Hiyo ni kitu ambaye haijafunguliwa na hatujui ni kitu gani inabeba huko ndani. Koguo yahingũrwo nĩ tũkũgeria gwĩtanukĩra na tũmĩcunguce tuone kana nĩ gũtũtwara wega. Mũrigo ũtarĩ mũtumũre no ũrigwo nĩ ũrĩa ũkuga. Harĩ mũhunjia ũraheire andũ homework, aramera mathiĩ mathome Bibilia ibuku rĩa Mariko chapter 17, akĩmera mũgĩũka kiumia mũgakorwo mũnjĩrĩte ũrĩa rĩrauga kuma hau chapter 1. When they came on next Sunday, akĩmoria mũndũ ũrathomire ibuku rĩa ndamwĩrĩte guoko igũrũ, othe makĩoya moko igũrũ. Mũtungatĩri no mũtwe ainirie, ainirie nĩ tondũ amerire nĩ ndamaka mũtithomaga kĩrĩkanĩro, tondũ ibuku rĩa Mariko rĩtikinyĩte chapter 17, rĩkinyĩte 16. Ngaria cia BBI ndona nĩ kĩ gĩ thĩiniĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karanja wa Mwaũra.